Neo bichere tugire Aikari ya Bobongi rucini rwa gukia umuthi kuringana na mwene bunda ici thutha wake kuhura riboti ceceni-ini ya borithi niguo mathire gwetha bunda ciake na makora ithinjitwo githaka-ini. Bunda 16 cithinjiirwo handu githaka-ini iria marutete ngothi theri na nyama magatiga hau. Gicanjama giki ni kimakitie Aikari kuona andu aya matirakuwa kindu kingi otiga njua ici. Tugerie gugikinyira andu acio kuria ngothi ici ciratwarwo hamwe noguo tukimenya andu aya ni amarakiruta wira ucio. Atongoria gicigo giki ni morite Aikari manyitanire na maafitha ugitiri niguo mahitane na ekinaĩ aya. Ninatoa neno kwa waraia wa Masai na wengine wote, umkipata watu kama hawa peni sisi ripoti mara moja na upatie serikali. Oho ni moigite ati ni mekwaraniria na arugamiriria githinjiro gia bunda mwena wa Baringo niguo kumenya kana nio maratabania biacara ino. Find out from the slaughterhouse in Baringo whether they are the one who are purchasing these donkey skins. Gukinyeria riu bunda 18 citiuikaine kuria iri guku mungururio wa gwethana nacio githiaga na mbere. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani.